iri na itanya ria kwenja ndemu 20 na thiranga 20 niguo kunyotora muingi wa Nyeri na kugacirithia urimi wa gwitiriria mimera mai na gutiga kwihoka mbura. Kiraniro giki kiheanitwo ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiariria bunge ya keri ria mbere bunge ya Nyeri ria mbere kuma athurwo ta gavana wa Nyeri agitungata itena ria keri. Gatiba ni hete magavana mweke wa kwarĩria gĩikaro kĩa bunge cia kaunti rita rĩmwe mwaka otoria president wa bũrũri arageria gĩikaro kĩa bunge nene. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni agĩte na mweke wa gũtarĩria bunge ya Nyeri mamwe ma maũndũ marĩa ekũhingia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ĩrĩa egũtungatĩra mũingĩ wa Nyeri. Nyeri nĩ imwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu igĩakĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, na Gavana Kahiga augĩte kĩhonia kĩa ng'aragu Nyeri nĩ gũtega maĩ. To ensure that the county is food secure, I have committed to mechanized agriculture by completion of 20 large-scale dams, support smallholder agricultural drip irrigation, and work with the private sector to enhance commercial agricultural production on at least 100,000 hectares. We will provide and distribute certified seeds to farmers for high production. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ Nyeri ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu na nĩyo kaunti ĩrĩa ĩrĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno na mĩtitũ bũrũri-inĩ. I have committed to rehabilitate 30 dams and 100 water plants to increase water supply for irrigation, power generation, and increase acreage and irrigation to 20,000 hectares from the current 5,000 hectares. This will benefit over 80,000 families through irrigation to increase food production to feed the people in the county. Ũhoro wa wonjoria nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Gavana Kahiga ekĩrĩire, akiuga thirikari yake nĩ kuha onjoria kaunti-inĩ ya Nyeri na nginya kuma nja ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra wonjoria njeki na kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra. Wonjoria nĩ wakunderire na gĩkĩro kĩnene kumana na COVID-19 na honge-inĩ imwe ndũrĩ wahota kwĩyũkĩrĩria na gũcoka harĩa warĩ mbere ĩyo. The high calling obliges us to remember the promises we made to Mama Mboga, border riders, and other drivers of the economy. The clarion call of Mama Mboga movement has occasioned the election of most of us into this house, I included. Nĩ orĩtie ma-MCA marutithanie wĩra nake gũtungatĩra mũingĩ wa Nyeri kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, akiuga nĩ kuongerera mathibitarĩ makĩria nĩguo mũingĩ ũtige gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Operationalizing Inooro Hospital is going to be our major priority. We plan to set up another level 4 hospital in Kiawara to serve Kieni West and a specialized eye hospital in Teto constituency. Ahota gũkorwo na kĩbarũa kĩhũthũ itena rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia tondũ harĩ ma-MCA 30, 25 mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA arĩkĩo kĩama kĩrĩa gavana athurĩtwo nakĩo. To this assembly to align our county priorities with our party manifesto to build our economy using the bottom-up model that we already started experimenting in my last administration. Kahiga atuĩkire gavana thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa wathurĩtwo ta gavana wa Home Gakuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Ta imagine wina shiringi 99,000 cash wina broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99,000 eno ere cash offer. Ofeno ni yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagirira nyumba cia biacara na cia guikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens. Ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Broti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Roiro Town, BD House, gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Mati neda tekera eliriari keva neda tekera Ndila mwera mwore yo sianjo Mati no kona neso ya tumia yetekariyo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 iso na giri manana mweli ubona shilingi 54 dukataga nyogera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Zayo goro ine zayo. Ichi ciothe ni title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja na momathogora mothe guku gwa Top Care. Ni gutinangia Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndarika 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuo Juja turendia 695. Matu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo mete ya matunda. Tucerere office-inĩ citũ Roiro na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ wĩra wa ũrutani nĩ gatagatĩ ka mawĩra marĩa marutagwo na wĩrutĩri na kũmĩrĩria kũneneha rũgendo rwa gũthomithia mũrutwo nginya akerũgamĩrĩra ti rũhũthũ. Mũthenya wa gũkũngũĩra arutani tũrakũngũĩra Anne Njũgũna mũrutani wa thukuru wa secondary wa arĩa matakoragwo na ũhoti wa kuona thĩka akiuga atĩ o ta arutani arĩa angĩ gĩkeno gĩake nĩ kuona mũrutwo ũgereire moko-inĩ make akerũgamĩrĩra. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa secondary wa arĩa marĩ na mathĩna ma kuona thĩka
turacemania na Njuguna murutani wa ithomo ria urugi utheru na motaro guku ari na kirathi kia aruto ma form 2 na form 3. Good morning class. Good morning. How are you? Mathomo ma umuthi ni ucenje wa miri kuri airitu na anake riria marakura. Ni kiria kingenetie kingenagia muno guku ni gutuika ati ndirathomithia ciana blind na ni aiki muno manatuika kindu in society. Mathia university ni mathia colleges ni meteithagia ona ngoro ni talent ciao ya gotariwa ya music for example ni meteithagia reke ngwire. An ogete mugaru na arutani aria mathomithagia ciana iria irona mathomo mamwe ta magutariria ni makorago no tiganu amu no nginya murutani eingirie iratu-ini cia muruto. Akinya ni physical changes like no joy kaundu kamwe ta menstrual riu kona riu aidit ko explain horo wa menstrual na hygiene tondu riu tuthomithagia ciana ci mixed riu ni agia riu kinaga shyness ka muthemba no riu hari kwa mwarimu athie na mbere na kuma encourage make atia matuike open na riu no na kiu no yo part ya gikeno kiria tukorwo nakio tondu eventually wa mu encourage watuika murata wa ifati watuika murata wa ciana ici ni mahota kulan ni mahota guthoma wegega. Aruto magitariria makinya maria makinyukithitio ni arutani ao mugite kuriyo arutani makoragwo ithenya-ini ria murutani na muciari. Biology maundu ma practical mara mwaretero ngiri cimuvutie frog indo ticio ni wia tondu ndrona ni nduravutia riu iyo ndikorwo ndrona ni njega tondu nyende kuthomera medicine even if no nyumu no ngumithomera na kungikorwo na undu ungi muritu ni tuseme ta physics kana chemistry ithu tutithomaga yes nona subject ticio kuringana ni njui non bote no tondu ni cia gutumira meitho ndungivota. Alimu guku makoragwo mega kwaja riu tacio a counseling riu wamera mathina maku ndeguthia kiraga andu angi ekwaria tu nawe igakorwo i secret ndekwira mundu. Kuona ni wira urabatara kumiriria na wetereri munini wa murutani munene thukuru-ini uyu Simon Kamau ogete gatagati-ini ka aruto 400 aria mari thukuru-ini uyu 300 matire na uboti wa kuona ona banini na aya kaingi mateithagiririo ni arutani. Irio urona mundu aratwarithia ngari ukona rubani aratwarithia ndege ukona engineer araka nyumba architect aka design nyumba mwarimu a designite andu aciothe mahitukire moko-ini make. Arutani aya moritie arutani thĩ yothe kuthie na mbere na kwirutira wĩra-ini wao amu ni kumana na wirutiri uyu ngoro ciao ciinukaga ciiganĩire. Uri muthi wa gukungwira arutani thĩ yothe maya no mamwe ma mawira maria arutani marutaga kuma ngoro-ini ciao makiuga gikeno kiao ni kuona matunda ma wira wao kugerera aruto aya. Ngiribotera Inooro TV de thukuru-ini wa secondary wa aruto aria makoragwo na mathina ma maitho Thika kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Gatho cia mwanya Mase wadia wa Muriithi ni riboti yo yaku njega na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro Hwaini tucemenie thiini wa tabarira ya Ndurumeni turi hamwe na Michael Njega tukorwo tukiarĩria ciĩgiĩ